tukamugeithia muno rucini rwa mothe karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jega wito mwemuto majetaga Jega wa boy. Good morning Jaba ya wira kwarata Mike ni digwete kanae horerete twirekaine o Thursday horerete uria kwiragwo riri ati tambia ikinya nwe ingira Kenya horeraga ki oria kurithi ikorogo igare umone Kenya ri ni kana ni oria koda nani oria riuga na ni dikena kauru ni mwega ona hoine turakire okuo ona turakire okuo riu ni kiithiti muno ni professor Peter Kakwaya twa na karoshi akijera mundu wa boyare okuria kinori no ragithio muno ni Charles Munyui Munyui mara ke tuko kana ina ke hwae tukiaririria mitaratara ya area egehuthika ya kuhagura deputy president na turairikira muno na drama uhoro ucio no nginya aurehe Kimuri ni gukubatarania ndamwe uhoro ucio no nginya uke Kimuri twambe tuikare thi tuthie through wega tukimenya ni atia kurathie na mbere na no wega andu maririkane their teams no naga governor ahaguru uria guthiaga senate no guthia guo ona wale marahariria makoro magiatha merits cia kuigana namba igiri gatiba dio uria Jega yugite deputy governor angehera ri governor na thua deputy governor no nginya athure kira deputy governor angehera ri either ne njira gekuo incapacitation kana co-resign no nginya thutha wa thiko ire heanitwo ndikane 14 no nginya thutha wa thiko icio 14 nake acarie deputy governor ne turathire muno turarikira ati hangi kinya handu nake deputy president esirie rugithina giki giothe mwanjikia na ni da resign ona takwena ndo maruga tebetweka impeached constitution do ngioya office ya muingire ndongioya office ya muingire na nikio ndakwa agesiria one andoya ni merumite keni matana kinya haria maenda gukinyari a resign na kuratwika muno ni ndo no nginya igioke kinya thino wa senate abegia na ndo igana reikumia gana na niguo tegemanio ni andu eri hari atatu no nginya na uri kuhituka kwao ni magana mere ma 30 230 yo ni maendeleo ni gere 230 no yako igerera hari ni simple majority na thino wa senate ni giaga ni simple majority thino wa senate kiuria giakwa ni gucokera ringi deputy president agikinya handu one ni manatithero andu aya haria malorete na ndikwenda guthi kwakanio matoro kuria na ni ngwenda ukana ruga magite kingi muthenya ungi a resign you know it's in the constitution a resign after 14 days his excellency the president appoint deputy president wake now ucio na tihoro sawa na ndio kila tumandu ke mchanganuzi na tuina haha ucio na tihoro uhoro ni we haha a resign re na a resign matigetie miaka ino etatu kugo mood etatu iri ugo give or take na mundu uri hatire udunge areka dedication yake yothe ni kiharo kugo twahota gukinya handu wigwe president we mwenye au atigana ino horo ucio to mundu ni aguthigitha muno resign athina kuria ndona kire na thiri nyingi kugo na hario kaundu kange Jega thamu to tutikirigaine twambe tukiheria mugate wa pani wa mbere tugo set president yatia etondo aikwado amathurirwo na a single ticket mari magituka subjected kuri muingi magithurwo ni andu 7.2 million kwa muhiano ri wacoka wongania MPs aigano magana mere ma 30 aya ri ni makomeka wedi wa muingi if he is the principal assistant
principal assistant ni itokero ni araruta wira uria ahetwo kana atahetwo so ni tigiti ya gwae kanewe nikio kiuria itikiuria ni kiuria kinene na maundu ma tuko tugithie na mbere na gukirora mahinda o mahinda tukakebere na kiugo kia mwathani Ahibirania 10 kamwari ka 23 Ahibirania 10:23 ningi ni turumia uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania ni gukorwo uria weranire kiraniro kiu na mwihokeko amen uria weranire kiraniro kiu ndathoma ibuku ria athamaki I'm doing the Bible all over again ibuku ria athamaki na he handu gwiciria githi through ibuku riu before itaroraga he kanda itagwo Adonija honi hau igwitwo Adonija ni murio wa Daudi na mendega ni ndio na njwirire rutiga na Absalom kwenda ugigwitwo Adonija ni murio wa Daudi no kirikano gikauga ati Adonija ari muthaka muno na ithe ndamuhuraga no na ndamuragia maundu maria areka ni haikinyire handu riria Daudi akorire muno nginya kio kairetu kanini kirikano gikuga kari gathaka muno Adonija ageciria riu we niwe wagirwo ni gukorwo muthamaki handu-ini ha Suleimani ageta athenjeri Ngai nikio ni ndathoma ibuku riu ni ndacokire kwira he maruga itari thiaga ati akiruga iruga ria rinene muno marianire na andu niguo atuo muthamaki agithinja tathio thoma ibuku riu is very interesting ibuku ria athamaki na Suleimani no alicoka atuike muthamaki no atuika muthamaki ithe hatire mundu atarihagia Daudi na ikio twagio no ko twe very careful na athamaki kuhita hitukana nao na kwarananiria nao ati ona hatari muthamaki no ukarihio kaundu onire akehinga ritho ati Daudi akamwira no na ngania mundu ucio ni oragire andu eri ngeta gwaga Joab agao ni oragire andu eri akwa ega muno a jeshi-ine yakwa ukamuraga ati usarie mauge maku ati in your own wisdom ukamuraga no na ngania nakio ukamuraga tari tugitire hau thimo 22-24 roigatire ndukana tume wauga ndurithia maruga ndithia maruga thikiriria nani haria nani Ngai arankuririe ndiwe kana ngima na yogurt barite na maga mundu uri mwange hona ni onaga cioneki thimo 22-24 roigatire ndukana tume ndugu na mundu hiyo akorakara kana uthie rugendo na mundu wa mang'uri anyita idio sako ndukana tume ndugu na mundu uhiu akorakara kana uthie rugendo na mundu wa mang'uri haya muthenya wa umuthi njenga turenda kurora uhoro igie devolution na ona utongoria wa atumia ririkana turakorirwo njenga kwagia na nditimura nene muno kuria Meru County ni undu wa Kawira Mwangaza arehetwo nduikana maita ria mwicho ria ndatarire ria gatatu no ndiruagana maita anga matano turaga twaragwo wandiro ninga no marenda kumucokia oro ringi sio mutumia onetio ruoma Mwangaza uria akiaroretwo na gutuikaga bara yake korwo eri arume ati aria matetekirie no mathwo ni atumia arume magithie kiharo makihotwo riu ati moigaga ena mutumia urahura ngita no mena muthuri urahura ngita tumuragia ati arume aria mari magavana ni moragia atumia oni ati amekaga riu umuthe tukeri horo nginya G7 njenga na umenya ni ta gatatu atumia ni mugwanja njenga na gukoretwo kwina maita gukoretwo kwina cikaro ithatu ya mbere G7 yari Homa Bay
iwe gari Machakos ya gatatu ikuria mwana wa Kirinyaga na ya Njenga ni atumia na kuratu kama kile na vision mission na mena core values na ruthena wao kuratu ikate na marumirira muno kamurita president yari gakugweta ate tugithie na kumbere kwa gwakorwo ati governor mutumia na deputy wake akorwe muthuri president nake president muthuri deputy wake akorwe mutumia wadagitigera buto kana president akorwo ari mutumia vice versa to ginya muthuri no atweke president mutumia vice nake mutumia angetweka president muthuri no atweke vice tabo magaithi on that breath geithie role Lucy Jerry is an MCA nominated MCA gociria ni tamu ya keri kuria county ya Kirinyaga geithia ndu ni thengio muno Inoro TV na makeria tabarira ya Kimure turi na Michael Njenga na Derito Waihura na waziri wito kuria Kirinyaga Mr. Calbert wa mbere ni ngwenda kugeithia aikari othe a Kirinyaga na ndimere ni nginyire kwa Inoro ndikiriganiro ona ni gugeithia MCA akwa akuma kuria Kirinyaga na mothe ara maranjirorera tondu ni njui kwina mo nginya mangi ma county ingi ona mataragia ndereti eno twina we ya Gikuyu no hindi ria makorire mahingurire Inoro uguo makora ni njeri ari Inoro amwe no kunjirorera tu ona matekuigwa kiria ngukorwo ngiuga because tondu ni njui ni mendaga kuona ona ma MCA ona mo makireho thiini wa Kimure ona mo makaria maundu maria maranyitana na governor wao makahota kurutira andu a county ciao au hange ni ngwenda kutoa moment of silence kidogo tama MCA kana aikari ya Kenya tumon umwe wa Sito urageire accident etagwo Ezra Karuga ni arageire accident na ratwika wa kuhuruka ngai amuhe kihuruko kiega kou maturacio twereirwo ona ithuĩ no tugakorwo tugikinya kuo Derito Waihura na Michael Njenga uguo niguo kuhana njitagwo nominated MCA Lucy Njeri wa Mwaniki kuria county assembly ya Kirinyaga na nonie deputy majority leader na nonie vice chair wa budget na kamite inge nyinge na ngakemna muno ni county assembly ya Kirinyaga ni uria ma embraceaga leadership ya atumia toko uja ati mathurerwo governor ona kuria county assembly no macokire magithi kou na magitutuga wega na magituhe leadership position. Asante sana watu wa Kirinyaga. Oiga deputy majority leader. Yeah, deputy majority leader wa kuria Kirinyaga. Gite keu gutire mundu tangiheo. Ni godaga tu o hatithie. Ni tugucoka toke. Ngitona Calbert Jero onake kura ni jwa matroni mutagwo ministers no njigwa tari ni MCEC ni CCM minister wa wonjoria kura Kirinyaga. Karibu sana Calbert. Thank you muno Njenga na Derito. Karibu sana. Njitagwo Calbert munene wa Njeru togo wa gwetangora gunde minister thiini wa thirikari ya excellence ya mumbi wa iguru nongamirire wonjoria na maundu megi cooperatives ona nginya maundu megi iganda. Ni thank you muno tondu wa muthenya wa muthi tabarira ya Kimuri tabarira twendete muno ni turumagirira twake na mahinda macio na njuge ni ngeithi nyingi kuma kwi andu ma Kirinyaga ara makimenya ni turoka. My dad etagwo Albert Njeru wa Gatimo ambodire kiroka thaa 11 mwaki makanitharurie anjira wathi kou kikaithanie ndina ratakwa kanitha kura mbunjagia wa Oasis so many people kahunjagia tane ata timutungatiri Morning glory ne nyumbo ra Kristo ni mwathani ndio kwanje binga mwanje na kopingora na ithomo ngoigwa garita kama twanja kanitha bana kandenge akiwera ndore mwatu igwa tata ti matahonokaga ni ndire muteti ndi muruti wirai no bakiugo in fact I measure with the one and minor with these other things nonga ni mwibokeku ngeithi nyingi muruku Kirinyaga kuma kwa ruti ya wira ma thirikari ya governor ni mumbi wa iguru tikono turaruta wira na kuno wira oraria minji ugaga wenda aragia muno aikaraga bore ngai ya mumbire matumeri kanywa kamwe she listens more and talk less no aria ni aragia we atukwaria guti mundu atekuigwa tatwira terere itananegera muthegije CC ire mwetagwo minister niki ito kuna ndo mwa is like duplication ya national government twetagwo minister to CC no
CC ne thĩinĩ wa county government rĩ it's a small government kanjuge ni ka government kanini kara kena the governor na the deputy governor na arĩa maikara thĩinĩ wa that particular cabinet metagwo county executive committee members rĩu nĩo cabinet yo nĩyo cabinet rĩu ya counties county executive committee members rĩu nitani ngakorwo nungamĩrĩra maũndũ megiĩ cooperatives na duties iria ciothe ikorwo thĩinĩ wa devolved government ũngĩ nake akarũgamĩrĩra maũndũ ma finance ũngĩ nake maũndũ ma roads so it's like a smaller government a replica of the national mukaragirio vetting definitely wa igũrũ athurwo rĩ marĩtwa aneanire mbunge kũrĩ aya governor athurwo nĩ appointaga andũ arĩa angĩenda makorwo thĩinĩ wa cabinet yake akama appoint then we are taken through vetting like in my case and the other members atukoragwo nao twatwarirwo assembly tukivetwo o mundu agathũrimwo akamenyekana kana wĩra ũcio appointiretwo no wĩhote mũvetagwo na gĩkũyũ ka gĩkĩrĩnya ka gĩthũngũ rĩu nĩ kĩthũngũ tondũ mwe twĩragwo atĩ thamu nĩ autwe kũrĩa mwate makoragwo matarahinya wega rĩu atĩ mũthiaga gũtwarwo ro ũguo mũkahetũkio kĩũnduthu ta mbunge ya Kĩrĩnyaga rĩ mbunge ya Kĩrĩnyaga yote itherũ acio ndũngĩthia atĩ uge atĩ wathi kũu tondũ anga you are appointed or something no nginya on defend no proof atĩ wĩra ũcio waveo nĩ ũkwĩruta rĩu ũcoke rĩu governor rĩu mwahĩtũkio rĩu na ĩkoragwo individual rĩu teno yaku yarĩ ya wonjoria na cooperatives agĩkorwo neana mbunge kwa yarĩ nĩaugĩte ndĩrenda Calbert akorwo CC wake na kana marĩtwa tu acoke athurania ũrĩa kwenda asa ekire ũguo akiona Calbert agorwo ni ndamu appoint akorwo minister wa cooperatives trade tourism marketing industrialization and enterprise development mundu umwe indo icio umwe ni favor ya Ngai so rĩu niĩ ngĩthiĩ nginya tourism hau rĩu nĩ ũrĩkũ kũruta rĩu kũruta asa ndũ rĩu Ngai arathimaga mũndũ na governor nĩ aroraga kona mwanake ũyũ kĩnjugio na ngatũranyita ndakũria atĩrĩrĩ nĩguo andũ aitũ mathererwo to nĩ ũkire governor agĩthura andũ arĩa mekwo marĩ thĩinĩ wa cabinet rĩ aneanaga tu marĩtwa ma Calbert na arĩa angĩ acio 10 kana nĩ akoragwo Calbert nĩ arauga ndiramũtanya ngamuthura minister wa wonjoria na iganda akoragwo agwete nĩ ko itemizĩte ni gwatirire Calbert arathi gutuka ndenda tuka minister wa cooperatives uyu ndenda tuka minister wa roads so ngithi kuria ciuria baria kuria mbangite kuruta wira ndorio in line na kuria ngavana rĩu nawe tũke haha na inyuĩ mwakiusa gwatirĩ international government tarĩ an extension of executive atĩ ona inyuĩ nĩtamũinaga tu rwĩmbo rwa governor ndĩgua tu kwanyu gwakora atĩ maita maingĩ rĩ agĩkorwo himuthurĩtwo na kĩama kĩmwe either kana national government kana Homa Bay kana kĩ atĩ mbunge ĩkoragwo tarĩ extension ya executive ĩkaga tu kwa mũkũria ndĩkoragwo independent gwenda kuga executive na assembly nĩ kĩndũ different tondũ wĩra wa executive nĩ different na wĩra wa assembly na kaingĩ nĩ tũretagĩrwo marĩtwa maumĩte executive amwe nĩ ma-subjected to the public service board ma-subject to the service board nĩrĩo macokaga magakinya mbunge so ũrĩa maumaga kũrĩa executive ithuĩ tũtikoragwo tũkĩmenya nĩguo tũretagĩrwo marĩtwa ma andũ arĩa rĩngĩ governor appoint ma-subjected to mwena ũcio wa executive nginya magakinya mbunge ũguo process ya kũrĩa executive tutikoragwo tukimemenya muno kira turetagirwo ithuĩ nĩ marĩtwa tukamarora akorwo ni ta hana example na Calbert Calbert rĩtwa rĩake rĩokire bunge among many others kwari no uyu wa tuge wa trade kwina wa agriculture kwina wa youth all the docket rĩrĩa Calbert okire bunge nĩ twa mũvetire pio tondũ one thing twambire kũmũvet it matters qualification matters chapter 6 of the constitution that is integrity and leadership kana wĩigĩrĩrĩki wake kũnja akoretwo ahana atĩa nĩ mũndũ mwaminifu ũrĩa tugaga corruption nĩ mũndũ corrupt nĩ twambire kũmũrora maũndũ macio mangĩ mothe number 3 nĩ twamũrorire communication skills tondũ ningĩ ũngĩgĩtuĩka cabinet secretary ũtarĩ na communication skills na nĩ tũrĩtũma cabinet rĩngĩ bũrũri ta wa
kundu kungi agethe athi uyu tumwe tariu twina kundu turetha investors twamutuma atari na communication skills ni gukihota guturehera investor ni twarorire communication skills. Number 4 ni twarorire nginya image, the image ya mundu uria umirira andu guo uria we present ni kindu very important. Not all mufuto mwena kana niohe no wohere mufuto mwena ingi gukorwo niguo betirie kiroko na ninge mutumia ndena kurora ni haraka irio guka gwika interview na ninge uma na fombia ya guka gwika interview guoya riu kumwe tutiroraga mundu ni image na uri represent no ni tugugikwira uthondeke musivi ukiuma no tutingigikuima wira ni undu ni wovire musivi uri aija ndirenda kuga ati image tu iyo ya mundu na represent na njira ria yagirire. Okay ngaguciria andu itu makimenya uria independent tukoragwo turi andu independent mostly bunge ya Kirinyaga ni tukoragwo turi very keen na kurora mundu uria turabe wira tondu nacio standards iria governor Anne Mumbi wa iguru akoragwo atuonetie onithio ni tutikite those steps agatumenta na agatuonia njira ria njega nginya ya kurora mundu uria angihota kurutithania wira nake. Turenda kurora horo wa utongoria wa matura ukuria taruwe wikuria thiini wa ni trade tourism irio kuo so kiuria kinene ni utongoria wa matura uhana ate wa kaida gaka riria turona governors makiuga pesa matiranengerwo indo kuringana uria ciagirwo no gukorwo igioka gutire hindi tutarokaga rucini na kuigwa andu makiuga gutire dawa gutire kina na mundu no igwe mukiaria horo wa tourism kundu gwetu to Kirinyaga kayuria atiriri tourism tuoka kuona ki itomondire mechere asa Kirinyaga kwina indo nyingi muno no reke mbe njokerie bwana Njenga njuge devolution ire ni kindu kiega muno bwana Nderitu twina Njenga the only catch ikoragwo ino ikorwo mutongoria wanyu ni mundu visionary kana ti visionary kwina comprehensive ikoragwo ciikuo cia devolution is not working but for us in Kirinyaga wena kibo kimenga yatubeire gitabu governor Anne Mumbi wa iguru tondu one governor Anne Mumbi wa iguru ni ari MSCS one devolution nikurikana bingo no wale wa mbere so ni abotire ku understand exactly what is devolution kwa urona agikwa kuria Kirinyaga okira gikora county nini na county allocation yao ni pesa nini muno actually they know allocation ya ibiago they know counties Kirinyaga county it is number 41 out of number 46 moyago tamura heto shigana moyago shigana I think it's 5.4 billion or so and the one goes for development is around 800 no gito kala recurrent expenditure na development our D is something less than a billion tondu arutumagira ni ingera methini wa Kirinyaga so devolution ni mataga muno na no arametongoria na nikyo no one development si Kirinyaga comparing that na allocation to korago nayo you get surprised so one of the gift Kirinyaga yatetheria no Kirinyaga ni kumape Anne Mumbi wa iguru mundu understand what is devolution mundu strategic in leadership ni abata kumenya atiriri ndina ngiri magana matandatu as the only development that I have ningo bata kumenya ningo aka level 5 Kirugwea ningo aka level 4 Kimbembe njake level 4 Kianyaga njake level 4 Thagana njake thoko 18 thondeke mabarabara manwa mithemba teo so miro ni magana matandatu in 600 to 800 oh icio ni mukoragwo development budget now basically kajuga muheria current muheria ciothe is less than a billion okay less than a billion liku kongi ni governor kamenya bora eka resource mobilization ni agwa grants definitely yes runi aketha grants akamenya akoni matching fund thirikari roiga tube milioni igana rimwe tukumagana mathatu for example issue ta ya kira turaka kuria Thagana itokai ni county engagement industrial park all the county governments and kana gaikoro ikiruta a matching fund tukolta 250 na national government tukolta 250 so the issue of resources is very key na planning na kubanga governor ingira county 2017 ambira kana kindu itako blueprint akiuga from 2017 to 2032 ndirenda Kirinyaga ikoro ibana ono koguo na entry point yake ni ambote kwamba kwibanga then agisoka akikena a very good CIDP
county integrated development plan Ruto na the second generation akibanga wega then akithi down to ADP. So everything twikaga thiini wa Kirinyaga tutongoretie ataraga vision yakwa ni iriku by 2022 nindirenda by the end of the day ngakorwo ni improve Kirinyaga matters hell kwoguo akamenya ona akorwo mbeca ni nini ikorwo efficient this particular financial year ngekera milioni 100 igaka kina next financial year ngongera ringa igaka kina na nikyo ngithikirwo gwa thaisi uko ya thibitari bau nerenda urigo ino ya kitu ni county kana national government he mwako na dawa na dawa issue ya dawa ni quite different to kwe mwako kwe dawa kwe personnel correct arutia wira na service na service na instruments na indo cia wira kuthiaga atiriri Kirinyaga you handle here is just to do with the dawa no kira kuthiaga na atiriri ni kudipendaga na issue ya health tariu wendo muikaru wa Kirinyaga ungitoka betukira Kirinyaga wakinya maguta no rwariri utimura kwira atiriri wendo wa Nairobi ndothondeka kundu kuriku kwoguo na ngaba nange banga wira wake kuria Kirinyaga for example wa Mumu ward kwina thigitari itago ciagine our neighboring ward no makoma tenanda wandu mambere megukira ku kwoguo na kuringana na mathagu make ma toni akia na reports cia buria road ibana ya andu ma Kirinyaga kungigena in the other county around there matarabota go supply ndawa ciao kana kubia ndo in the right time these people definitely mangere Kirinyaga na makonsume ndawa citu na hizo ya health hiyo ni koro no fatara uko na kibande ta igiuma Nyerere ni ngwetio kibande kana kura ni guthondekerwo Kirinyaga hapana au taitisho hiyo si umegonjeka na afya ni kwa kila mtu uko ingiro thibitari aikoro wa Kithure for example wa Kibugu mwena wa Embu urware wingine mwena wa Kithure uko ingiro naikate no tatureterere on source revenue on source revenue ya Kirinyaga ri binganga bana ingirire 2017 akolire then yarogota kwa around 200 million only 200 million then akianje kudi atungaindete to improve it as at the last financial year 23-24 turarogote 650 tonyaragotire ko automate matters revenue to automate ne gwekate ko automate ni kuga atiriri ndiroka ngakora njenga ngamwira for example ndapaka ngari ngamwira riu ndena 50 kaka ke uthio deposit nwanyita turaribaga cash wathi wapaka ngari yaku kana kendo ukariba cash riu arareta mutambo wakuga atiriri ndirabatara kubenjenga siringi 200 kana siringi 100 ndiranda roster 396 hash ikaingira thiini wa system ya account so nirabotire kunyibanyibia marima makura mbesa ciuragira tena kurari na streams so cita revenue streams ugakoraga atiriri kwina andu marabura ngambia thara fulani matekuribio ukona mundu arorero kuga tagateini kana mundu akoro athi bare aro ya license imwe icinge roya so turabota kuncap all the revenue streams turasite thiini wa system imwe na turabota kuautomate nuga turekera mitambo irenge bota gututeithia kurugota mbesa na njira ya wingi tondu ni ukuya andu riu brother wagya mbesa mubuko ni gutuika tempted na tekwenda waku nukura kubana ona ungirogota ngiri kana rimwe muthenya si mubuko atu iroka depositive wa iniri ni kuigwa gutegwa urenda ni kuigwa we are tempted tuga ni gukunya na ni ukuyibanga so ni ndu wa gukab all those loopholes governor akiuga no ngetuge na system ira igututeithia so tukore tuyone upward trend tatwirate system cicire ni ate no utawira nginya wa iguru atariko definitely yes is equal to what we need ni personnel tondu gate tondu niguo unit ino ikorwo ne ragacira ri tondu nguririkana taudi uhoro wa Laikipia ndigirigita kuria no nguririkana hinde ya governor Nderitu wa Murithiri autia wira no nginya mangekirire kiro ugacoka uga ati ndoge kate wo ndiwika uhoro ucio wikuo kwa ihinda riri kwanyure tau ni ramenyeka wi guku ugicoka Kirinyaga thaa 10 ri ministry yaku ni kumenya uria andu matinda ni kuri system ya kuona wira uria watinda work system area we are right now developing a dashboard other than automation ya revenue kuna kido we are working on pole ya dashboard ati ninguthi jikare bandu thi nyone department yakwa all the directorates
guku kwatinda ko ni revenue atinda kirego to atinda kiruta wira na report at the end of the day. So it's that one is in progress, but it's not yet. Na no mioneleo na wena thi onore haha. Yeah, definitely yes. The moment that system ya tuika fully established dire tuli koragwo tukimonitor ona nginya business itu ona tanga vana boardroom yake akoragwo na that particular dashboard ya kumenya ni arona kuria thoko ni irarogotwo andu revenue rogotwo cikanona ndawa ibana uguo ni ciumire this the way ndawa itukire dispense na metha mateo, but you are moving pole. It's only that tengo ile bwana Derek, it's only that Kirinyaga ri tutikoretwo na enough resources. Mundu gwetu ngavana ni mumbi wa iguru angiveo more resources. These are things ingi tataria ta mundurume ri kure arume muno metigirite muno kuta wira rungu rwa atumia ni uguo ale metigirite kuta rungu rwa atumia ndugatire kure arume ingi metigirite muno atumia uko mari anene yao kiwira na tondu kuroka ruta G7 ri counterparts yanyu kana andu aria makire rungu rwa magavana ruta ya mugwanja ri what are experiences maugaga atia ukicompare ningi na magavana mari arume kejuge atiriri ukiriganiria hanini ati waiguru ne gavana waku ri conversation ikoragwo hana ati tondu maito bigire batuka ati mwatumia no magukuhe muno ndika ni igua no. I think not unless mulu akoro empowered ni by attitude kana cultural issues. A leader is a leader. Are they moody? Ni makuhaga no. So long as you have the right person in the office, ni aramenya atiri ndavi gutuika governor wa county fulani na ndiratara mamudi makwa ku. So when I'm in the office ndi mutongoria kugu no toria kwina atongoria nge arume definitely taru bwana Delitore ona kama so mwana githirikari tuthie thina private sector kwina women who are CEOs managing their enterprises wega ni yako ni result. Okay. Na men under them ni gentlemen na no mararuta wira wega koguo no tanese kone an attitude issue kana a cultural issue. Okay. Because even families when nowadays kwena families that are being iratongorio ni atumia. Okay. Na ndo makono mali sawa koguo twi sawa na mudi matikora guo no tarirezi mundu agikorwa atiriri yatuge uria mwanda waingiro buthi nindenda kunyitania wira wanyu mweta MCAs na haria muri ukamunyitanire na CECs tondu inyuothe inyu ni nyumuriuga budget ihana atia inyu ni nyugo muriuga o niguo turenda kundu guku guthie trade tukumanegera kina health tukumanegera kina correlation yanyu nao hagithii uguo hatiruke guthiaga atia gwenda kuga budget making is ni process kana guthondeka budget ni koragwo iri na process na o process ni ri ihinda riayo tareu aya ni mathiaga public participation the executive mwena wayo ni thiaga public participation kana kiria tugaga kuthikuria muingi uria marenda kana mathina maria mena mo ni mekaga public participation yao na ithue kuria county assembly aria mathuretwo MCAs oro hamwe na ithue ni mato invitaga ni tuthiaga tugeka public participation tukaheo mawoni maria kana mathina maria mena priority akorwo ni itura reke heane example ta itura ward iria nyumite MCA wa ward iria nyumite na akinyiro ne ngeithi ciakwa tondu ni MCA turutithanagia wira nake ona ndiri nominated ward yaku ni etagwo ya Mutira ni hindi kundu kuingi ungikora MCA uria muthure no uria nominated mari na bara no kuria gwitu Kirinyaga nie nyendaga kuheana example na MCA wakwa tondu ni ndimuhete gitio nigetha tuhote kurutithania wira ni mundurume nigetha turutithania wira na nigetha tuhote kudelivera andu akuria Mutira ngenda kuga twathi public participation maundu macio mothe ni mtukaga tuga combine na executive twa combine na ndikuga ati budget process hiyo itikoragwo na mathina mayo tondu ringi governor ni arenda gwika flagship ciake nona ni kuri indo twitaga ta flagship siria governor koragwo ugite ici ni gwenda gwika tariu thibitari ya Kirugwe ni flagship project nake guku MCA ni akorektire issues kuria ground nake ringi ni arenda gwikira matawa maundu macio makuria ground maria mathinagia muno andu kuria ground maria metagwo mamurika mwizi mamurika mwizi mebata
acio rameta mamulika mwizi mebata tondu mebata tondu mutumia kiumira thoko kitheke mulika mwisi kiu tekio gikumuonia kuri ari inuka ona gikamube security maundu acio metagwo ma social economic problems makoragwo kuria thiine na KMCA agoka namo uguo tumetaga it is a negotiation document kana budget ni document ya kwariririo agree to disagree na ndikuga Kirinyaga ati tutikoragwo na agree to disagree na gutinde gavana wanyu arahetwo ku Nairobi ni tamwe wenge ni tamwire tamwire enge okay nguga budget process ni ri kiria push and pull uyu ni arenda gwiko uyu ni arenda gwiko teguo no ta kuria gwaku nyumba nawe mutumia arenda urari horo resources uhoro wa prioritization of project ko kwenda needs ile kuo against resources rimwe ni undu wa against the resources lengi toguo wigwa Calbert yakuga lengi resources ni nini no ni turenda kuruta wira kuna maundu maingi marenda maundu ni maingi na ni turenda kuruta wira no nguga Kirinyaga county mostly assembly ya Kirinyaga county ni makiritie jano kuga ati ni manyitanagira na governor tuka deliberate tuka consult mini consultation rucio kiroko muthenya waini nginya tukaiguanira budget itu iri na priority yoria andu marenda gwikirwo uguo no njuge ni hari na relationship ya executive. Is it because tatwire tiriri uria bunge yanyu hana kiama kira dominant ni kiriko ni UDA thiini wa county assembly ya Kirinyaga kiama kiria dominant ni UDA na governor no wa UDA na governor no wa UDA no ni turi na independent ni turi na kiama kingi thiini wa county assembly ni turi na MCA athatu ma TSP na ni turi na MCA umwe wahonokeire na Jubilee na gutire kodo anatu athatu ma TSP no mwe wa Jubilee wadu anatu andu ana against inyo na nyumura igana ti against tondu rira tuingirire bunge twatuikire one thing tutiroraga mundu uria ni wa TSP kimaendeleo na tutiroraga mundu uria ni wa Jubilee. In fact Jubilee ni we minority leader akoragwe thiini wa leadership ya bunge so undu wothe urathi na mbere kimaendeleo kindui ni akoragwo involved na ungithie ward icio kwina Murindoko kwina Thiva na kwina kuria kungi there is equity kuga ati ni kuri na uiganania wa sharing of resources ona kirike nini development ni tambarurukaga gute kurora kiama gituma njuriere ni tondu kaingi ungikana kora kundu gutari na mungethaniro na ndori ugo tondu onyothe muratwira atiriri under the leadership ya Her Excellency you know or under the leadership so question is kiria gituma njurie ni hari handu murikinya mu question uria mareka na ni hari handu murikinya muigue riu uria besa cianeano tiguo ciagirwo no gukora ikineano. Maybe if I may respond ngenda ku emphasize kidogo buria mheshimiwa iga they no more make development budget ni gana ge maita meri wena the flagship projects chini cia ngavana mathibitari manene thoko iria ara kama no mamire mateo no project ira singi kura nini ri beke no gita ward development fund iria MCA arukitagirwo akerwo atiriri wena millions cia kuthate ndikore ngiraundi uri andu maku ni ate mangeka rengi mange marenda bible mange ne marenda tents mange marenda ite such kind of thing issue ya ate andu makenyitana kana matengiurania ri this arm ya assembly ikoro independent from ya executive na taruta ni the waziri nejetayo reports na netogwetaga na ngetwo mbunge ngerwa atiriri tatwire atiriri wiro no uthiete atia for example turaka industrial park kuna audit queries kana not necessarily audit queries are different ri atiriri ene they no begin to committees ilikorwa in charge of various departments otaishia guko na Nairobi isia guko so ira mwaziri etagwa kerwa atiriri tatwire atiriri we Calbert for example we minister wa trade na cooperatives ri na industries ri tatwire maundu mege industry baka marathi atia na report evanate ungathi kungatwika questioned kama tariria ngamera porongera sikinyite aba no ureke ta ugu kuna jigua ari mwe CS etwa karega okay ni ko depend na motive ando asu maragwita niki na yo working relationship kule ndi mwetagwo ro uguo tu kumuhohia sasa Kirinyaga ndigito no ngana kundu kungitono kwa twika kuda hindi nginya minister ngucia ne hindi ya Uhuru akoraga ma minister ake maturagio
maturagio bunge thaa ciothe ati nginya matikaruta wira hakuhi nginya cenjie cabinet nure metirwo mathina tacio no moneke kundu kungi na kungi no ngwiciria undu umwe bunge itu ndonire metikanirie na munene governor Mumbi wa iguru bunge irute wira wayo bura kwagirire na executive irute wira wayo bura kwagirire no tumenye turasabu mundu uyu kogu twekira mbara gatagateini ati ringo gwita just for the sake of ya gwitari ndakwistira matha kundu ngithire weka inspection ya project ciaku kundu ngithire kundu takagio ona kana thoko ni njake wega kundu ngithire kundu ta na kuria murindo kuona kana thibitani iraruta wira so gwitwo go just for the sake of ya gwitore iyo ni interfere. Okay, tatwira tereri tondu wi mutumia itugu G7 iroka kwanyu yari kuria Homa Bay ya kere Machakos na riu ya kwanyu Kirinyaga andu maroria tereri is kuri caucus ya atumia guku bunge ni koragwo ku kuria gwito no dauga Nairobi National Assembly ni kuri ino ri ni caucus constitutional katu ni atumia macokanirire magathondeka kamweretho ningwenda gutariria uhoro wa G7 kana kiungano kiu kia atumia ni caucus na caucus ni andu maroka bamwe from maybe mumete from the same kana from the same function like now like kana tariu tuge my MPs ni ma atumia kuria parliament ni mari kiama kiao gitagwo KEWOPA Kenya Women Parliamentary Association kiu ni kia parliamentarians ungithie kuria county assemblies la eta ya Kirinyaga ndirenda kuheana example na ya Kirinyaga twina Kirinyaga county women Kirinyaga County Assembly Women Caucus itago KICOAC wathi kuria kungi ni ugukora andu mena caucuses riu no taguo ungirora mwaka wa 2013 gutire mutumia wathurirwo 2013 nema governor ogwo athuri governors yo mari athuri makamire up na Council of Governors na up to date no yeyo ri Council of Governors tugioka 2017 tugithurirwo athatu one who is dead the one who died Laboso from Bomet then niturari na Charity Gilu ari wa Kitui na nituri na twari na nowe turi nake riu thaisi ani wa iguru nona nitwagia progressively kana nitwatwarithio ega twari athatu from 0 to 3 that was a good start but now uka 2022 it was a great kana tuge ne great milestone tugaga tena giko ne ikinya rinene muno tukigia na governor uhotani kuri atumia tukigia na governor mugwanja na governor ya mugwanja riria makiona ni wega magie na caucus nigetha tutikariminio hau na nikio ndirenda kuga G7 it is a caucus of women elected governors kana atumia ara mathurito mari governors kugore marathie kiria gia taru governor anyu nowe muikariri gite wa Council of Governors no wa Council of Governors agakorwo kuri Council of Governors no na machoka makehera keheri-ini riu magoke no nge yao kwehera keheri-ini tondo na parliamentarians gukorwo na Kenya Women Parliamentarians Association kuria bunge te kuga ni meheria ate gukorwo ate tima MP no riu kwina specific issues tugaga in gender joka hau angejuge nie thomeire maundu metago ma gender currently direka master ya gender in development na ni maundu maingi muno andu matabotaga kwerewa tuga gender ni mutumia kana muthuri moiretu kana mwanake gender ti mutumia gender ti ngarari na gender ti mutumia na gender ti muthuri gender tugacoka tukuga riu atumia maya kuna specific kana maundu specific ma affectaga atumia na nikiona teithwe rimwe murigagwo nominated mano tugaga to the gender rule niki tugaga atumia mathurwo bunge niki ni undu inyue athuri onawe ko maundu utamenyaga muno mutumia waku ringi ageragira ta maundu ma reproductive na guku reproductive health kuma haha wikurukite it's what we call ni motwetaga reproductive health maundu ma ovarian cancer ndonge mamenya muno maundu ma breast cancer mutinge mamenya muno maundu mangi makorago ma associated na biological kana mumbira wa mutumia no tumia specific issues iria itabotaga athuri maikara on the table
gukorwo makirora itiko ci issue hari arome no cyo kora tumika guthie kuga twake project ya mai aba no nduramenya atumia marawoko kilomita 900 mai gakinyira project yo ya mai uguo ndi hau nie ta mutumia ne nguga ai kou ne watwara project yo kurai muno mutumia agakinya kiroko kugira mai gender issues some are very specific imwe ni specific kuri atumia ne imwe ni specific kuri athuri atumia makiona ni wega nigetha G7 ino progress ino ya kuma 3 to 7 na leo twina nginya clarion call turenda kuma G7 to G16 mutiko ke hinyereria rumena inyo waihura ti undu na kuhinyaniria ni atumia me kwempower atumia ya mugwanja mare ni wira wao kiria kana wira wao ni kumenta tutigatige kiugo gitari njao tondu thaicire twina atumia atandatu twina atumia aria mundu uri ocokete ya keri ni uriku ni governor Anne Mumbi wa iguru twatigaria maigana atandatu acio ni turenda ma empower pio na strategies na wira mwega marete devolution collaborate run from each other akoroni amachakos magoka makarani best practices kana uria governor wa iguru akoretwo agika nake agerie ko implement gwake nigetha twike wa guthuro ria keri ta governor Anne wa iguru governor wa iguru athurirwo tondu ate siasa iria ciao muthenya ungithikiriria governor wa iguru tugithie nake mashinani ambagiriria andwa tariu turari nyangate andwa nyangate muriega muri okuo wira ni uraria kana nduraria macokagia atia wira ni uraria the development dathurirwo ni gwetwo minji dathurirwo ni gwetwo minji ona ndugithirwo minji na maundu macio urenda kurehe wa ihura ati minji ati todo no ni gwatu kioneka tani riu ati ni ndironeka ndi mwega no ngoro ndi mwega no haha ndire kindu no gatiriri but no kinu mwahuthagira ti wa ihura na njenga moiga motumagira kiugo minji tiguo iyo ni ya go that's a political propellant you know there is a side ya political propellant yari ya guchabia siasa economic propellant ni haha umuthi turaria economic propellant tutiraria uhoro wa political propellant ni ukuria kore mundu ange guthura nginya ni the way you look that is a political propellant hakire buthuri wa tondu wa thenya that is political propellant no matumete kiugo minji ni twenda tumatugia tiriri hada tumia ya turaka hada tumia to no gututeithia hada tumia ukome mugwanjari to no ugate meguka maruga nginya 16 ri iyo ni muingi uri amurania atiriri guthakara ni mutumia kuiguirwo tha no hoti wa kuruta wira asa tutikwenda gwikira issues icio cia ati mutumia guthakara anga mutumia anga kuiguirwo tha hatire tha akoroko mundu wekire siasa ni atumia acio in fact go sell through kana gutweka governor we mutumia ni overcoming challenges nyingi wa mbere ni stigma ta icio urauga waihura haha ati anga mutumia ni wa kuiguirwo tha mutumia ni wa kuiguirwo tha na njira ingi no ti mutumia ti wa kuiguirwo tha when it comes to economic reasoning ni twanyitanira waihura atumia ya nginya ta Gladys Wanga guthuro kuria Homa Bay we kana kawira Mwangaza kuria Meru we kwena culture ndito Meru we norms and values ni kuri nginya angagitagwo njuri njeke itendaga tauta Meru kwira kwa tiriri kawira ri ahuragwo tondu ni mundu ari naka wahuraga ngita andu magikena tu makimuthura no tonya kuruta wira ri akahurwo ni maundu macio no nginyogeri gututeithia tiriri niri naguo muingi uri ehera kuma kuri maundu macio either ka mundu ni muhiku ka ti muhiku kahana niguo kuga tiriri ni turarora Anne wa iguru ka turarora Susan ti tondu wa ka ni muhiku ka ti kana hana kana ni muthaka not ena uhoti wa kuruta wira na nikio turuga G7 strategy moto yao it is women leaders gukoro ni maronania devolution kana wira wao ni wa kuonania ati they are good example ya devolution ati ni raruta wira ta Kirenya gongirora ndungi compare Kirenya ongirora Kirenya go compare na kundu kungi ndikwenda kugweta Kirenya gaturi ne kugerera ku tondu ndumukanire Kirenya ukawukore kwena cabros ukawukore kwena mai ukawukore twina women empowerment program and youth programs ukawukore twina industrial park aikoro kwe andu expectaga industrial park ikoro igithira ni ikoro ikiambiririo ni kundu kungi no riu ngirora ciambitie county ya mutumia
mutumia ni empathetic kaida ke moto ikerie Thank you. ndenda na guikiria ni gwenda turute mentality yo ya Eh, uthaka anga mutumia ndari But you know, but no- we look at a woman no ri angika no nginyagia na nikyo kirenyaga yagirite nginya bunge because women are women who have issues but not about the no beauty. nginyagia rorwo na no nginyagia tumirore na you know the reason why turi mirora ni turi ukanginya turania atiriri nomination taru ugo nominated mundu ni ari ukauge ehe a nominated tondu ni murata wangania na nominated tondu ni muthaka kurengania these things will come up neo neo politics ora jenga niguo tuteithie Iyo ndio politics. gukuri in a county I was involved kwarikia githurano kia mbere ri riu ni maundu mambiririe gukanga one third riu ri wikinya riu gavana ndagithurwo riu kiurio riu ri no amenya haha bunge itu tinjaga ninete jenga kwerirwo hari na sako kwate riu ri maru ni atumia ariku tuguthura mundu umwe hau oro gwa kibate ndukiririkana haria hena mundu atwendageria nyama na agituika MCA nominated yeah no ucio kire riri tondu ni athuru to niwe wikaine ri aria he qualified magire guthurwo niki that was 2013 tondu 2013 ri 2022 ni kwa no tigana 2027 rekaijikirie tondu again no egana utwire atirire naguo wira wa kuita nominated MCA Yes. ni uriku toikeria ndera toikeria nikiuria ngukuhithagia ningiona kiheo tumae nikiuria ngukuhithagia ni ngatho nyingi muno nitabarira ya kimuri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University toikerie coke kaida atari kunene